Asante sana. Kimule nigakania muno. Morning, Mike and Edito. I'm tuned from Roy. As usual, this is a well-crafted scheme by the governors to try and justify to the national government that more money is needed to be added. Governors wengi ni kutoka wanatoka, ni pension wanajitafutia baada ya mashimo ya kuiba kuzibwa na EACC. Chabahira. Atarere utulio twikite na jengana ni jono horosho gutwikaga kuria kwanyu makaunti taicio watwira kana iria ironganio naro ni ati uiciure ri wikuo ni ati besha either mutienda kungania na technology wanyita ona gwatwika kwena matauni mamwe MCs nio monganagia besha na maratathi ma maheni magatwarira governor koguo ndagutiro kigweta wina ena wewe thini ri niguo ure hihi ukararie no gwatwika atiriri besha na iria muradeclare ri ticio ciunganagio icio ciukaga tondu njeka ciarikia to ciarikia kuigara thini wa system ya thirikari ri ni ikumenyeka koguo akora kwina besha nyingi muno ciunganagio itasubmitagwo kuri thirikari na nikio mwahetwo targets nema ati ni murarega KRA yuke taru rware kana yuke Kiambu yuganie besha uria kwagirire na no mekuheo na no mekuheo horerai riu ri maundu maingi na niguirire horo haha wa kiugo sensibilization nona ego sensi ketuge tu ne mauigui hai ukarora ndirituri hai mane atu no mukike hwanania na county no ila ukunia karo ndirituri ya tuguha muno na ni arekera tuthuturuga kamuno no nginya kohe andu araia you see no ka sensation no kaidine ambiriria gwikira tha ici ndambirie tene exactly no taru rucio ugikorwo urathurirwo no urari muhunyuku thutha wa mieri 3 unure na wagire gathuri ni ukorwo ni uraire na uite njoka ina uite njoka uite guoya kiugo kiriri unyoraketa njitani kiugo ni giki kimwe ndiona kwe mundu ona taru angiateini uriendaga ona tarumete kindu akambia kunyoroka eto hakiri ni cia hore ni cia hakiri kuhorera ri ndo ratute wewe ucoka ni kikiu ukiri very basic kana becha ici nicio murongania ka mutirongania kiugo ni kimwe ndiritu murata wakwa kiugo ni giki kimwe noguo niguo tutuma nginya tukahotomia ungumania ukarema kuhurikana naguo thiini wa bururi uyu ungirugama haha kiu ni ngithie njuge guku Nyeri ni muri ya besha either nyonanie ngireria besha icio iyo nayo kana ngire mutumagira maratathi kana technology no taru he handu Nyeri tatwiremukanagia biacara he igotwiriga seminar na executive na twi hau ni tuonagio besha gu computerize to taru roriria irauma thiini wa kwari to riethagio ngiri koguo mwe hau andu a kuria gwitu aria department ni urona hari kiongerereka ori athigikaga atia ororia ima ukona ciongerereka ukona ni irongerereka kiugo ni giki ndikeria turuga automation turuga ni wewe atia taru ororia uma kware yahinywo haria yari hangiria hinywo haria ikoneka haria na riri ingiraga kuhihinywo ukira kuhinywo niki eni ndikeria kiugo ni giki no ndikeria mwiciri ndikeria ii kiugo ni kimwe mundu uria ureka uru ri kiugo ni atiriri areka uguo ena blessings cia gutire muicio iaga na blessings cia mundu uria uraiyo maregire KRA urage niki tondu kiu rikio na pesa ciario cross so that we narrow down on that ati no account no officer wa KRA oke aufasi maundu tondu acio nio mathomeire uhoro wa ungania wa no sawa hau ni hega no na ni hakwa ri abe muthikiririe no that's fine, very fine no na ni hakwa ri what is my role as an MCA no yakwa ri takato kuhigie tondu kimuri andu amarugaga njohi ri njohi na njohi no kotana honokana wa kinyuaga ngwiro guthia kiganda ri aria matumagira ethano njengari haria ri njute ri ni hari mundu wa KRA ukaga ho etuguo oga kiuma hau kungania besha niki kiritu gutwike ati thirikari government to government ati thirikari ta ya Nyeri kana ya Kiambu enyire ruhonge rwa KRA hari kungania magoti
exactly na riu ri bwana wa ihura ri tondu wa yukira kuwera na ndiragiria ndiragiria marori oguo ri ona tha ici ri tondu thirikari utamu ndigithirite ya thirikari ici ri ucio ni undu ri kiria kingitwo intergovernmental relations matipush agenda yo ona tha ici woneka ukirega igikirega na tondu igatu wira waku ni uriku na wira waku wa kurikia marori wira wa MCA ri ikindo gitagwo representation na oversight right na legislation koguo ri ni tinuro yakwa guthie kuga KRA ni uka tondu mutikurehwo mbeca ri mutikwo icio murenda ri mugwikate ukirikia kwi uri urakwirorera kuria wadi ya gwaku na thini wa county ya gwaku ni muregete milioni 316 kuma kwi thirikari iria cie metha-ini tayari mukoga bilioni gukerikana andu ni mekuiga indo ciao cia wira thi kiugo giaku kia muico ku ucio urakwirorera to ni kurikia turarikia okay kiugo giako kia muico kurirora njirorera ri ni kihuthu muno ati thirikari iria turaserve ada cia county government tariu ni ngiuka haha njuge ati matiagire ni kunengerwo mbeca icio gutwara miradi ya ward yakwa njirwo we wikirwo wa thukuru njuka gutwitia miradi na turageria kumwitwitia andu agwa ku mbeca mukaga matikane koguo nie tugamite ha kuga mbeca ineanwo cioke tungatire Wanjiku no ko niho ndagika yakwa ya muico biu njitikirie gwete kiugo kimwe tu please narua tukirikia juge oria juge ha tukiambiriria kuria gwitu cinga ati hemu itu atutigire na biro ya milioni 3 arathijirwo arathi life support system muri twetagwo Margaret na ni turera arataitwo othe mwitu no haria kia guthu mwitike tunyitanire tuteithanie turihe biro iyo riu hingwana tutumuthikite to nie nyendaga kuririra andu aria mathurite na kwina thina itura ni thina wakwa na ni ngatho muno na nie andu agwitu nie ndira support tingano icio ingi mbeca ciuke na ithie kwi Wanjiku kuria mashinani kiuria kia kanasa ni mukuya 316 billion kana mutikuya bere do you need to do an governor on behalf of those people just please say yes or no ni mukuya kana mutikuya ni ndingicokia kiu to governor ni makuga asante thank you mheshimiwa atiriri thank you muno Waihura na Njenga ni ndu wa gutuhe opportunity njega ya kwariria Wanjiku no nyende Wanjiku amenye atiriri andu aria othe county iria ciothe na mugatwitaga Njenga na Waihura tukeraga Wanjiku ma andu aria othe matari arihe ni county government nginyanagia muthenya wa umuthi mumenye mbeca citire na national government mbeca ni ciaheirwo magavana manyu tene nio matwarire mbeca kundu kungi makiona hindi iyo inyu mutiagirwo uko mukirihwo wa keri nego aria na magavana mothe handu maruma itikirai mbeca ici ciambe cithie mashinani ciambe cikinyire Wanjiku mbeca ici ingi ciothe cigururi ni muguikara thi mwariririe na nyingi hekiru twitaga supplementary budget cingionekana no nginya na kwina bata munene muno no cibangirwo ciikirwo thiini mungiaria muiguane ma excellency account na excellency aguku iguru na ngirikiriria njiri andu athika no ndimendete muno Njenga na ndimere he ciana thomithagia ciana 52 nginya umuthi cimathiaga university until today na agakorwo ngimatwara thukuru tondu thukuru ni irahingurwo mweri 30 niguo ngakorwo ngimahe seki ciao cia kuma transfer ndire yakwa ndambiririe ndithika no thia na mbere ngimathomithagia na ndimendete na ndimathomithagia kuringana na haria hinya wakwa ukinyite na Ngai wa mwathani watinginya ona maguthinikania uri oho nao ndiri oho nao na ti umuthi ona ni kuri ona every time magicoka thukuru no nginya tugacemania nao na makanjira performance ciao na aria mararikia ni manjira ni marikia na makanjitira party ciao cia graduation so I'll tell you we meet on 30th as I take you I give you checks to go back. Congratulations ungihota gutogoka ndwara karira makuhagura asa ndimendete he muthuri rekiri umwe he muthuri rekiri ogwo athurwo ni andu agithurwo guo agicoka kiroko kimwe makimuhagura na to ni njagira andu boreholes athira gicihuria handiko na agicoka ngihanda nyeki koguo ni wega wendo na gikatao mwathani Jesu ni aheanire ngerekano muthenya umwe na akiuga ati kwi muthamaki watigeire ngombo 3 taranda umwe akineo 5 ucio ungi akineo 2 no ucio ungi akineo 1 uyu wa 5 agiciarithia igituika 10 uyu wa 2 agiciarithia igituika 4 so that is 100% kwonjoria
uyu umwe ri waheirwo taranda imwe ri athire kimiumbika tiri-ini na akimikunika na agicoka agithie ng'ano ciake agithie benchmark nginya wa ta Dubai agicoka rira muthamaki okire oetia ri ciha ciaku ithano akineo ciha ciaku igire akineo uyu umwe etwo ri akiuga iha yaku taranda akiuga niyo eno wonjorithitie ki niyo ikirimu ki uria kerire mwathani Jesu we ngui muno we mundu muno mukora tawe uria yakuria utahandite nie ndingĩhũthĩrwo nĩ mũndũ tawe thithina yakwa yaitĩke na thakame thiũkaria kwa nyũkwa rĩguo mũndũ ũcio rĩ ndaciarithirie taranda yake tondũ oigire mũndũ ũcio nĩwe gũteithĩka ũguo nĩguo magavana mareka mahetwo taranda monjorithie na maroiga matikũnjorithia taranda ĩyo mũndũ ũrĩa ũrenda yonjorithio akarĩa kwa nyina na nĩkĩo Uhuru aroigire inyuĩ ngamũruta kũrĩa mũgakorwo na ndirĩ kĩhĩe kĩanyu ni ndageithia andũ arĩa magũtithikagĩrĩria na ndamendithĩria Ngai njega matigwo nginya tukona na rĩngĩ nĩ mĩĩrĩ yatigana no ngoro ciĩ hamwe tuma na Kĩrũga Thuku nĩ MCA kũrĩa Cinga thĩinĩ wa Nyĩrĩ tuma na MP Aris Ng'ang'a kuma kũrĩa Thika Town na ningĩ tuma na Zack Kĩnothia hwainĩ tũgũkorwo twĩna Professor Ngũgĩ Njoroge na Michael Njengana niĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya ũkena kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ ciringi bilioni ĩmwe ngĩambĩrĩria kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa ngiri 45 o mũthenya mĩaka 60 for 60 years tũrĩkĩrie hau tũthiĩ na mbere na kũmũririkania atĩ ithe wa nyũmba ĩyo nĩarugĩte irio no irio icio nyina wa nyũmba ĩyo akanjia kuga itiĩkĩrĩtwo kĩna itirĩ nyama itirĩ karati ndunoka na hoho ona gĩtũngũrũ cumu gĩtirĩ ho makauga tũtigũciria thirikari ĩheanĩte bilioni 316 ithiĩ ikarute wĩra thĩinĩ wa county thirikari cia matũra nao makauga atĩrĩrĩ tũtikuoya mbeca itanyihĩire bilioni 327 wona ũhoro ũtagũthiĩ na mbere hau hanyu itũra-inĩ rĩu rĩanyu wĩyũrie mũno nĩ acio moheire itĩ mũtindie thayũ mũngĩrorĩ magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime.